Mwamukeri ma Baby top agwan. Yeah, one of these ya wavro kipenja kipenja original. Boom. The elephant of the Niger Is in the house. is in the house today. Omothe mundu akiraga mindset yake ndirenda kwaria. Yeah. Ndĩrenda gwĩka atia. Yeah. Tondu nĩ ũmenyerete mũthenya ũmũthĩ onawe ũhurũke. Yeah. Ũrĩe rwĩmbo. Yeah. Tondu ona ũkiuma nyũmba wĩkĩrire casual clothes. Eh, Wa dress, you dress down. eh. Rĩu maũndũ magakorwo mahiana ũguo. Ehe. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ nguga ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Good morning. Ah, good morning, how are you? Nzuri sana. Na niĩ ndikĩrĩ cojo. Eh. Ndiakĩrandi. Warandi. No mothe nĩguo wanjĩra tugaga gũtirĩ kwaria kwaria kũnini. Yes. Rwĩmbo rũingĩ. Kabisa. Let us talk Yes. more music. More music. Eh. Rĩu nĩ more music. Ehe. Kũrĩa mũri ũguo. Kũringaringa ithaa. Eh. Ta rĩu rĩrĩ nĩ kuna tũroina. Nĩ karĩ gũthira rĩrathira Nĩ rĩrĩ. gũthira rĩrathira thutha wa ta ndagĩka twendi tũthomerwo tũmohoro tũkuhĩ. Eh. Rĩu gũtirĩ ũhoro wa gũ-strain. Ĩ, ona andũ a mohoro tũmere magerie kũrenga. Please. Eh. George ndagĩka inya nĩ njiganu. Inya nĩ njiganu ona andũ nĩ moĩ. Nĩ tondũ mũthenya wa mũthenya mũthenya wa Friday. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Wanyu nĩ kwega. Ah, thũgũnũ ipacitwo kawega. Eh. Ndaire wega. Ehe. Ndokĩra wega kwanja Ehe. ũmũthĩ njũkĩria tene mũno. Ehe. Ũragia ndĩkinya Nairobi rĩ. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Ndaumĩra kambĩ. Ehe. Ndaumĩra kambĩ rĩ. Ehe. Ona gũtirĩ mũndũ ndĩrona. Ehe. Ndarigwo ĩ kaĩ andũ marathire Nĩ matu-inĩ. Friday ona Ĩĩ. gũtiuma njamu. Tamaka. Nĩ Friday. Kambĩ gũtirĩ mũndũ. Ĩĩ. Kumbe ndũ andũ mariraxĩte tondũ gũtirĩ kũndũ mararoka tene. Gũtirĩ atĩ kũroka tene. Ĩĩ. Gũtirĩ kwĩgũmĩra. Ngĩikũrũka harĩa Twanjie rĩu kũ rest Ĩĩ. nĩ ũndũ wa ma weekend. ngĩikũrũka harĩa kĩanda rĩ Ehe. tondũ nĩ ngũrigagwo kamũndũ gekũrĩ Ehe. gaka ka ngathĩti gatiranjetha rĩ Ehe. Ĩĩ. ndakora kamũndũ ka ngathĩti rĩ kaikarĩte kahiga-inĩ Ehe. na atumia erĩ Ĩĩ. marakahurutĩra Aya, Ĩĩ. karingĩkĩte. Ĩĩ, rĩu nĩ kega Eh. Ĩĩ, marakahurutĩra ũguo Eh. Ĩĩ, magĩkahurutĩra ũguo rĩ Ehe. nĩ keigue Eh. tondũ kena maratathi haha matarĩ mandĩke kĩndũ Ĩĩ. na kena mbairũ Ehe. nĩũigua nĩko kagĩrĩirwo kwandĩka ngathĩti Aya. nĩũigua hatirĩ kĩndũ kandĩkĩte No at least ũmũthĩ gakorwo ke off. Ĩĩ nĩkandĩkaga rĩmwe Oh. ona rĩu obu ĩyo yako rĩ Ehe. nĩ kĩũndũ gĩgakoraga Ĩĩ. nĩwona kauma kandĩke Yes. niĩ ndekĩrwo ndathĩ atumia acio manjĩra nĩ karekereirwo mũcere Haya. Kũ? soda-inĩ yako Thũgũnũi. harĩa Sky Sun Haya. Haya. gatinahota kwandĩka Ehe. Ehe. gatiuma na kĩbeti gĩako gĩtiuma ho na gatiuma na thimũ Kaima gabore. Ĩĩ, Ehe. na mĩhuko rĩ Eh. nĩ mĩcomoku ndamo atumia rĩu maugaga nĩ karekereirwo mũcere Ehe. ndakiuga atĩrĩrĩ Ehe. nĩ gakĩrĩa Nao nĩ mamenyire nĩ mũcere atumia aya. ĩĩ nĩ marakahurutĩra ũguo marauga matingĩtiga mwana wao Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. nao nĩ mahana rĩrĩ Ehe. nĩ mahana onao rĩ Ehe. Tarĩ mararĩ ho. mararĩ o ĩria Nĩ marataũkwo. ndamera kahurutĩra iĩ goka Ĩĩ. wega rĩ Ehe. mũkere kandĩke ngathĩti nĩ nguya hwainĩ Nĩ ũgũgũya rĩu hwainĩ. ndagatiga hau Kana Jumatatũ. gakĩrihutagwo gakĩerũrũkagwo Nĩ kerũrũke tondũ noko karetwarĩte rĩ. ĩĩ Reke keringie. na atumia acio no marerũrũkwo nao aya marakahurutĩra Reke mateithanie. rĩu to mararĩ hamwe rĩ Reke reke mateithanie. mateithanie ũrĩa moaine Ithuĩ ithuĩ reke tũrute. ĩĩ Twaranĩrie na mũthikĩrĩria. Ehe. Tũhũrĩrwo rwĩmbo. Ĩĩ. Maũndũ makorwo me sawa haha sawa. hatirĩ ũndũ ũngĩ Thaa arekereirie arorĩa kũrire hau atheka gũtheka hau ndarĩ kĩharĩro. Niĩ njĩtagwo baby sure. haya mwena kenjo original ya original Gũkũra igwe gwĩtua kamwana Ĩĩ. aĩ guka ndangĩconoka ahĩtũka handũ akaritaya rĩ ahĩtũka handũ akanunga ũkũrũ atĩ once again niĩ njĩtagwo baby cha ĩa kenjo original auga mũndũ auga ũngĩkona atĩ kenjo original na kĩhara kĩigana taritari na cũcũ ũcio atĩ baby tom gũte cũcũ gũkũra keĩkĩrithĩtie tũmĩbuto tũtarũku atĩ nĩ kamwana nĩkũ tũmĩbuto ĩ niĩ ngwĩrwo atĩa Eh? Ũngĩkĩona gĩtheka hau ta kariko Ĩĩ, kariko haha mũndũ ndangĩmenya nĩ cũcũ ũraria Nĩ cũcũ ũraria hau Athiĩ agathekera Hey, mũciĩ. Tom. Ĩĩ. Topu- onaga mwana rĩ topu cianako kinyire tene takĩ nĩ topu cianako ithuĩ tũkoragwo down Hĩndĩ ĩyo nũ ũrauga? Ĩĩ. Nĩ waiba. Mena Irini Roko. Agĩkurubara thubu. Ĩĩ mena Irini Roko. Nĩ ndĩraiga atĩa ndĩ gũkũ njĩtagwo Baby tiap. Igua. Tabu ciana kũ? Mũndũ ambe hange mũthuri. Hiũka arahiũka gũkũ ũguo kona. Na niĩ ndĩ wakĩruba ndĩ na thĩna na wake. Oh, we ona ndwĩ na thĩna wake. Nake araiga atĩa? Hĩndĩ nĩ waiba ahehete thĩna. Tiga ũguo. Akumuthĩte thubu. Ruse wa ngũnjiri. Nawe ruca wa ngũnjiri ũcokagia ngũnjiri haca. Na ndamwĩrire gũkũ mena rĩrĩ. Ĩĩ. Pastor Kathy Kiuna. Pastor Kathy Kiuna. Ani. Oh, gũkũ kĩrĩa? Gũkũ kauta mororagĩra. Gũkũ mĩta eh? Rwamaroragĩra. Ndiamenyaga nũ ũcio ũngĩ. Ũyũ ũyũ wanyu. Ndonaga o madamu witũ ĩ. Pastor Kathy Kiuna rĩ. Ĩĩ. No ene harĩ ha Sarvid. Hĩ, nĩ makĩrĩhe mbeca iria twaugaga. No mbere twathira tũkĩamba tũkĩheo nyama. Nĩ wacira. Ĩĩ, tũkĩheo kanyama nĩ wacira na ĩgagũthondekwo wega ĩ. Ndweroreire we Sunday. Ĩ, niĩ ndingĩmũta- Na nĩguo mahunjirie wega. ndingĩmũtambũra itarĩhĩtwo. No ka ũndũ wamenyaga nũ. Ũ. Aca. Niĩ Pastor Kathy Kiuna. niĩ ona ndaugaga nĩ wa ngũnjiri na mũndũ ũngĩ. Tondũ nĩ ndoririo nĩ amekuo. Tiga kũmũmomora. Tiga kũmũmomora ndungata ya Ngai. Ũcio. Tiga rĩrĩ kwenda mũno. Niĩ nĩ nyendaga kũmũmenya no ndiĩ tũtirĩ twacemania ũguo. Ka ũtangĩ appreciate ageni arĩa marehagwo gũkũ. Mangenagia mũno kwanja mũgeni ũcio nĩ ekiraga mũno nĩ gũka. Na ona he ũngĩ wokĩte. Ehe. Ĩni. Last Sunday. Jarango. No nĩ wakĩiguire kiugo. Ah, kuma thaa kĩrĩa kuma thaa thinacara Eh. Prrr, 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 Eh. mena mana madamu ũcio wauga etagwo atĩa? Pastor Kathy Kiuna. Eh, Pastor Kathy Kiuna Ĩ, wa ũcio. JCC. Ĩ, wa JCC. Eh. JCC nĩ ndĩmĩũĩ. Oh. We nĩwe- Ĩkũ. Eh? Ĩkũ. Nĩ maumire Naivasha? JCC. Aya, sawa. Ndĩmĩthomete No nĩ mũno. wakĩiguire kiugo. Ĩni. Ũkĩigua moiga atĩa? Nĩ mahunjirie wega mũno erĩ. Ehe. Ĩ. Kathy Kiuna ekĩrĩte gakuo ũguo. Kaharũkia ũguo ĩ. Ehe. Coka ĩkũgwe, coka ĩkĩra. Na evangelist ndũigua Ĩ. waigua ũguo waigua Ĩ. nũ Ĩ. ũrakũrathima mũno. Agacoka nake rĩu evangelist rĩ. Gakua gacoka ũguo kahũa gathinĩkĩra ũguo haha njuĩrĩ-inĩ gakahana ta karamũrĩka mwathani. Kahũa karamũrĩka mwathani. Makiuga atĩa? Agacoka ka, eh? Makiuga atĩa? Rĩu makĩaria rĩ, kaiga kĩgokora ũguo ĩ. Ũngĩ nake. Nake pastor Kathy Kiuna agaikara ũguo ĩ. Magathĩrĩrĩkia. Makiuga atĩa? Eh? Wangũnji nake nĩ kũrekeria kiugo. Ĩ. Ĩ evangelist ĩ ĩ Pastor Kiuna. Pastor Kathy. Ndũĩ nĩ mũgeni ndendaga kwaria mũno. Rĩu Wangũnjiri gũtambũrũkia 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 tondũ e mũciĩ. Ah. Ah, mahunjirie wega mũno. Kaĩ mũndũ mũru mũno. Mahunjirie ũhoro wake. Mũgeni nĩ rũĩ. Ndokaga gũtũra rĩ. Nĩkuo na- Onake nĩ ahunjirie wega mũno. Nĩ ahunjirie no nĩ nake mũgeni ndangĩhota gũka na kĩmberembere ta wĩ gwake. Ta rĩu kĩmberembere kĩrĩa kĩarĩ kĩarĩ na Tiga nĩ kwenda ũtarenda kuga nĩ ahunjirie wega. ũyũ witũ rĩ. Eh. Ũyũ witũ rĩ. Ona tũtirege. Kiugo nĩ arekereirie. Nĩ oĩ na nĩ atũrĩte oĩ. Ĩ, tondũ Ona ũyũ mũgeni ndwaiguire ũrĩa atũtwarire wega. Mũgeni e sawa. Eh. Mũgeni ũrĩa ekire ũrĩa ekire rĩ ndangĩhota kũrehe kĩmberembere gĩothe. Tondũ wa rĩrĩ ndakaingatwo. Ndagĩka 12. Kenja original. Rĩu nĩ gũgoka mũgeni. Nĩguo twahunjĩirio. Wangũnjiri- Ĩkũhoerwo. Ona Ĩ, ha- ona Pastor Kathy Kiuna ahoire wega mũno. Ĩ, by the way, ũcio rĩ Mm. ũcio mũtumia aringithire ihoya. Ũ. No, ũcio. Ĩ. No nake ũyũ ũyũ gwĩtwo rĩrĩ. Evangelist. Ĩrĩ, ũyũ witũ rĩ. Eh, nake nĩ athĩrĩrĩkirie mahoya. Ĩyo nĩyo raini yake. Kathy ahunjie. Ĩĩ, mahoya mena madamu ĩyo. Ĩyo nĩyo twanengerire mahoya. Ona no magana rĩu angũnjia akaringa ihoya wega. Eh. Nginya ũkaigua ngoro nĩ yoka wega. Eh. Rĩrĩa ũyũ aroka rĩ, nake akaheo kamweke akahunjia. Kageithani. Ĩĩ. Ĩ wa mũciĩ. Wa mũciĩ na ti gũtinda agĩũka tondũ rĩrĩ, ũyũ Tũtigane na hau. wa mũciĩ agĩũkaga rũcinĩ. Kaĩ mũrĩhe. Agĩtũhoyagĩra wega mũno. Ĩ? Wa mũciĩ. Ĩni. Nĩ atũhoyagĩra ĩ, no ndagoke kĩrĩa. Wa mũciĩ ndagathi kũhatĩka aya. Wa mũciĩ atinde hake rũciũ. Ithe ndokaga thikũ 5. Nũraikara- Anga 6. Eh, Eh. eh. Thikũ 5 anga 6 tiguo. Eh. Agatũtindĩka wega. Yes. Wa mũciĩ e sawa sawa. Eh. No nona itaha. Mm. Rĩrĩ tũrehagwo nĩ rĩruci. Mm. Ndikanamuone. Evangelist. Ĩĩ. Ehe. Ndikanamuone. Nĩ atindĩkane na gũkũ kũngĩ. Ĩ Wanjikũ wa Ngure akĩnyitagĩra rĩmwe na rĩmwe. Ũgwĩka atĩa? Rĩu atiga ũguo ngamuona kameme. Twĩte makagarĩ ũkeheane ki. Aca. Mũndũ anyite raini yake. Ayaya. O mũciĩ gĩithĩka wĩ mĩtambo-inĩ. Amũciĩ mĩtambo-inĩ. Ah, wa Kenya rĩ. Eh, amenya rĩu wĩ mĩtambo-inĩ nĩ wanjia gũthondeka ruga. Oh. Ehe noguo kũrĩ. Atĩa? Ndikanamuona Sunday. Eh. Kuma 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 Monday No nĩ nginya Saturday. twetĩkĩrania Sunday nĩ twahunjĩirio wega. Ĩ ĩ ho rĩ ho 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 evangelist rĩ. Wa Ngũnjiri nĩ athire wega tondũ ngĩrora ũrĩa ekĩrĩte. Nĩ karĩa gekĩra kĩrĩa. Toaster nĩ karĩa gekĩragwo cai ndũkahore. Katũ. Toaster. Katũ. Kau auga tũkũheana kĩrĩa kwa mũgate rĩ. Eh. Toaster rĩ nĩ ĩrĩa ĩkĩragwo cai ndũkahore. Nayo nĩ ũrahetwo. No sandwich maker nĩ ũĩ. Ĩni.